Apostle John Paul nĩarĩkĩtie gũceana Kumbûra Ndeto ya Kîeha. Oho agĩthaitha mafans ake na arũmĩrĩri ake na supporters ake makorwo makĩmũnyitĩrĩra na kũmũteithia harĩ gũtatua this problem that he is currently facing. Na Apostle John Paul nderĩga gũkorwo akĩaranĩria na mafans ake the last time they heard from him nĩ rĩrĩa akorirwo wa gũcokereria gũkũ bũrũri-inĩ mena akarango mũraya from India, na his fans are happy to hear from him today. Ona angĩkorwo nĩ ndeto cia kĩeha agĩkorwo akĩmahe, they are still happy to hear from him na kuona no aragĩthiĩ ona mbere o wega. Na Apostle John Paul has taken to his social media page, his official Facebook page, kũrĩa akorwo agĩkiumbũra atĩ hena mũndũ ũrageria gũkorwo akĩmũnũha na kũmũthũkĩria rĩtwa, oho kũhũthĩra rĩtwa rĩake na njĩra ĩtagĩrĩire. Apostle John Paul earlier on some months ago nĩakorirwo akĩreport the same issue na agĩkiumbũra atĩ there's an account, a fake account created under his name. Na rĩu kwa ihinda rĩrĩ nĩaumbũrĩte atĩ mwene account ĩno kana the person behind this fake account nĩarakorwo akĩmĩhũthĩra na njĩra ĩtagĩrĩire, na njĩra ya gũkona andũ pretending to be him. Na Apostle akiuga atĩ nĩarabatara ũteithio wa mafans na followers ake harĩ kũreport account ĩno before further damage is done. Na Apostle John Paul has shared this akiuga, hi, please help me report this fake account. Thank you in advance and God bless you all. Na akorwo agĩshare screenshots from that page ĩrĩa arakiuga it's a fake account, na otorĩa ũrakiona ĩreĩta John Paul Mũrĩithi, and also the photos, the profile photo and the cover photo used nĩ cia Apostle John Paul. Na ona nginya akĩonania ũrĩa mũndũ ũcio arakorwo agĩtũmĩra andũ ndũmĩrĩri, na Akenya nĩmeyumĩrĩtie na njĩra nene mũno, aingĩ magĩkĩmumbũrĩra nĩ marakoretwo onao mona Facebook ĩyo na magĩtigwo na makĩmako magĩkĩyũria what is happening. Is Apostle John Paul handling two accounts at the same time? No Apostle nĩakorwo akĩmathereria aca, ĩyo ti yake, nĩ mũndũ ũrahũthĩra rĩtwa rĩake na ũthiũ wake na mbica ciake harĩ gũkona Akenya. Na followers na supporters ake nĩmeyumĩria na njĩra nene mũno na gũkũmithia gĩko gĩkĩ, na magĩkiuga it is not right. Rĩrĩ Apostle John Paul arahoya ũteithio kũrĩ Akenya, nake mũndũ ũngĩ agakorwo akĩhũthĩra his name and his profile and even his pictures harĩ gũkona Akenya, na onao makĩonania ihoru rĩao na kũrakario kwao nĩ gĩko gĩkĩ, but on the same nĩmakorwo makĩhoera Apostle John Paul agĩthiĩ na mbere gũkorwo akĩigua wega and hoping all is well with him. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.